Good morning, turathi na mbere na kwaraniria na Ngarariga ndiragithie na mbere na kumuria horo wa depression kana ni koragwo iki rehabilitate agacoka gakinjira nake depression ni ilindagi kunyui wa njohi dawa cia kurevia koguo ikoragwo ikiambiriria gia gutuika addict wa kindu fulani. Good morning, rucini rwega na Ngai ni atwendete muno makiria tugukorwo tukiririria maundu ma gukorwo hihi ukimenyerera muno ndigetha ndugatuike addict. Tukoraga ni unyuire wanyua gacohi kamwe wanyua tucohi twiri waigua ndungihota ugagikora mundu ni agucia thigara imwe igiri ithatu ya muthenya ucio ungi ndangeikarate kugucia ugagikora mundu ni ekorirwo hihi ni ethecire dawa ni anyuire dawa ugagikora ni atuikire addict. Turenda kumenya atiriri tondu kwina andu aingi muno na tukirikiriria ni ngukorwo ngimwira marigitanagira kuna makoragwo kuri we ungihota kwirigiriria atia kana ungimenya atia we hakuhi kuingira thiini wa mutondo-ini wa gukorwo wigwati-ini wa gutuika addict wa njohi na dawa kana na maundu macio. Mr. Ngarariga, good morning. Good morning. Ni waikara kahinda we utegutucerera? Ndahuruka kana ngai akirio giti-ini. No uramarigita kuria Serenity tuthitha na mbere wega muno. Okay. Maundu ni mega. Maundu no mega biu. Andu no marathi na mbere na thuthuria na kuhona na gucokereria mawira-ini mao. Niguo. Uguo niguo wendi witu. Ndukimageithio maririkanie ritwa riaku na niki wikaga? Mwiroreri wa Kameme TV ni ngukugeithia mwana mwaka mweru. Ni njitagwo James Ngarariga. Tukoragwo na rehabilitation haria Kawasukari, itagwo Serenity Rehabilitation Center. Tuteithagia andu aria magomeirwo ni ukia wa ndawa ici cia kurefia ciothe njohi thigara na maundu mangi ma emotions. Maria marabatara psychologist. Ni tuteithagiriria kuheana counseling. Niguo. No nyende kumenya atiriri tutanambiriria ndagitari. Kuri muiritu wiriga kwiyuraga ni undu wa kuigua ta atarendeka na no nyende kumenya nigetha mundu akorwo akinye riu handu hau ha kwiruta muoyo na akorirwo akuite na ni ambitie kwandika tunyamu WhatsApp ati nitukona na kuu kwega kuraga mutigwo na thayu o undu uri andu makoragwo makiaria o uguo ukona ni ambia kwandika kaundu. How long does it take depression gukinya ni ukwiyuraga? Reke njuge depression ni process na yajagia tugaga yajagia kana twambiririe riri depression ni ki? Depression ni horo wa meciria ni horo ukarikira ugakorwo nginyo wirikeire ukenda isolation na kwikaria ugakorwo wina ihinda riaku wewe mwenewe na wina thina wa emotions na yajagia atia yajagia kuma kindu tutaga yajagia hanini guti kindu tari hareke yajagia kuma kindu tutaga aggregated thoughts yani meciria ugaikara handu ukaje gwiciria muno ukaje gwiciria riu ndire wira ukaje ku expound aggregated thoughts cigathie ikarehe kindu gitagwo stress ukaje kunyitwo ni stress no haja stress ino yanjiri na meciria aggregated meciria manini magituika aggregated magicokaniririo ijo na mbia ku igika atia nianga gutirianga mundu ona wahurira andu gutiri mundu uraganda gukuigua ona wamwiti komidare ona gutiri mundu nake ikalead to stress aggregated stress yathi kwa hinda inene ikarehe depression. Wathi thibitari yothe gutiri murimu hinya gutiri ta depression tondu ni murimu udipendaga na your emotions so much on your emotions ciaku we mwene wita mundu kiumbe na tuturagio ni kindu gitagwo hope. Riu mundu aitira kinya hau depression yo ni ukaninite mwihoko ucio wa muturire na the moment wa niniro mwihoko wa muturire gutiri undu utangika ona kwiyuraga ona kwiruta muoyo na kwa twambiririe ha aggregated thoughts kana meciria maya wacokaniriria ni ha kinyaga atiriri tondu kuri hindi ungihurira mundu thimu age kuoya na nduone tari undu ni ha kinyaga ati riu wahurira mundu thimu age kuoya wonaga ni gukumena arakumena ndarenda gukuoera ni stress riu yo ni stage ya stress yajagia hau uguo tondu ria mbere ungihurira mundu thimu ri ndugaga uri ukaga meciria maku ndugaga ni kurega kuoya ugaga hihi no ngauma ebisi no wahura ria keri na ria gatatu ri meciria ni maje guku attack hau no mundu agia na meciria no kaje gwicurania atiriri niki gikonjekete mundu uriku uyu niki konjekete mundu uyu ungihitia uhure ringi no go stress no go thoughts icio thia cikite atia cionganire no kaje gwicurania nginya kurora ria mwico mweranire atia mwathiete ha ugathi wicuranĩtie uguo igatuika stress igatuika stress. Haya nigetha tukinye stress nigetha tu explainire kuma he stress ni depression ni wauga ni aggregated thoughts losing hope igoka
stress igoka depression igoka hihi kunywa njohi kana kwiyuraga between those two. Stress mudu ashinina gatia, how do you deal with it? Because ni kindu kia o muthenya uracemania na maundu ta macio, wageithia kumahandle atia? Stress ni undu muhuthu muno tondu tutaragio ni hope, na the moment yona tha icio ngiaga hope no atuika stressed na igathi into deeper. No stress kindu kia the best way ni ku avoid stress. How? Ungiavoid stress ni kumenya atiriri, ni kuga atiriri oko ni bio tariri ukehe hope, ukahe mwihoko atiriri rucio ri gutigakwa kuhana ki, gutigakwa kuhana umuthi, although ni hakwa haritu na kwaraniria ni kindu kire important. Maundu macio moka horo wingi kwaria tondu mundu riria agia na stress onaga undu ucio tari wa mbere kuhanikirwo, no the moment ungiumagara uthi ucaria confident, yani mundu wakwira tu maundu twaku andu kwaria, in fact mirimu kaingi muno yukana kwaraniria, ukaigwa mundu ucio waigwa mundu na depression ire, waigwa mundu na stress ire, ukaga mundu ucio na ndararagia nginya ngai ndarageithanagia ciuka kana kweka atia na kwaga kwaria ukathi wingirite no waria ri mundu ugathi kuri ukera ugathi ukaria na mundu ukaigwa ikwira atiriri ni ona ntari uri njirika kunyita thendi kana ona undu uri ungi niguo kana ona hau ni ona ndari na mundu onake ageka uguo ari na mbia ciakwa ndamuhurira akirega kuoya riu ona ni amwico ndaugire atiriri ciuragira koi kana ona we uramaki uravutirwo ire ni tutura tutari wira na ona niguo njiraga andu na ngaira nginya mbeu njuthi ona wathi interview, it is not a matter of life and death. True. Mo outcome ni igiri undu munene ukahanika ni kwira gutiri niguo kana wiro no woyo wero gutiri ri he moitu ri uraturaga uguthio na mbere naguo na ni urai survivaga wero ni kuri ri ni kuga fortunes no hanje muturiro waku ni ugucenjia in a certain way, no ti uguo muno o atakama ko cire igiri na andu magwa agiona magwa interview ni guthii gutiriti interview tari a matter of life and death. Yes yati o ni muoyo wakwa othe wi haha uguo no wori kwire simple ri kwire kihuthu ri ugekora atiri ndwahota gwika atia ndurahota gukorwo gika ndurahota gukorwo nginya ugicokia na njira iria yagirire na mtaratara ni kwire undu no nitu muno niguo stress igika graduate ituike depression ri ni ikoragwo ikigerera ki stress riu no wathie na waje kumenya ni uraingira depression ini ni kwaje kuona ukaje kuigwa ndurenda undu wa mundu isolation ni your first na riria weje isolate urecord ni gwikondem urekodem na gutire kindu kiuru to kodemo ni andu na ucokeri we wikodem. Yes riu hana atia nikinjikaraga kaindacia nduku nona riu cio ni ciuria iria mundu akoragwo akiuria the more euria ri ona ngai ndu nyendete yes ukaingira deep maundu tagi gukorwo ukiingira ria muico ri ukaje kuona gutire mundu urakwere gutire mundu urakwerewa nona tondu riu kindu kia mbere ungijitenga nyone ni ndakugeithio muthu na ngeithikari rucio runyi tugatigacemania nguge ndigakugeithia riu we nawe urona ni ma na mundu ukiraga ri andu ni marigagwo ni methugunda mari kwena enamo na andu ni maikaga makimakite tondu ukona mundu nje gwika withdraw kuma kuri andu na ndarenda uhoro wa andu hena thina na riu the moment stage ya muico fiu ni ku lose hope. Depression kogwo wauga undu umwe signs of depression ni isolation na kikigi he isolation kwaga kwenda undu, loss of appetite, mundu ucio ndarahota kuria kindu giothe uraigua kiuga ti kiega, icio nicio sign iria muno iko ciikuo no ndikona hena undu uraguthumbura stress iraikara yani repeated thought no kiguo ndu na mwihoko wa muturire ukamenya we ni uradi to depression waka mwihoko wa muturire ni kuga atiriri mundu nginya athia gwiciria in terms of gukua ukauga na riu ri ingikua ri ugoka andu aingi muno mathiko-ini maku ukariga ndu ndugakorwo ona ndugakorwo kime ugakorwo ukiona na niho nginya mundu eriragiria wika atia gukua ukeriria gukua no kaigua mathiko macio andu maka ukona tari andu ukaheria nona igakorwo depression nona riu utigagira andu kaundu kau haya riria wapia kuingira thiini wa depression tondu thaici andu othe mani na stress aingĩ marĩ na stress ni undu wa muturire ni undu wa economy ni undu wa maundu maingi waingira thiini wa depression ri udivatagira ha ugathi either ukeyuraga andu ni meyuraga gaga amwe makaingira dawa-ini cia kurevia na angi makaingira njohi-ini idivatagia atia riu rira waingira depression-ini ri he andu angi tari ria depression ira nditu ri he andu ekinyaga ukanje kugeria kurira ma problem maria winamo ucaragia kindu tutaga short term solution wae wathi wanyua gacoki gaku ri ukaigwa ni weka atia no rucio okira ugakorwo uracokiri uri haria
meciria maria magacoka so we ukenderea gwika atia no ni hari ingi ukaga kunina piu ikanina mundu ukeyagira kiene ukenyururia ukinyururia ari angi na ni nyururie piu ugoka wiyageire kiene ugathi witwarite kona ringi ri ugathira piu ugathira piu na wa mundu athira piu ona no anyue dawa dosi nyingi excess akue nimeka wanona ikuo ria andu mareuraga kaundu fani ni athire ukimenyaga wega athie ikia rui yani ni ona ntakarohoke ukaroho gatari kega tondu gakara gutwaririra ugeni athire ni anyua kamba na warora mundu ri enyuire kamba ucio arenji kunyuite kamba undu atagitigara ugeni anyuire dawa na kunyuite dawa yo akimenyaga ndi kumutigia he angi mageragia aria matichaga andu mundu kwenda kuyuraga nderanaga ni gukora mukoraga no ara meranaga niguo ni ukoraga kaingĩ nĩ mekaga ũndũ ũcio magacoka ũkamageuka thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa njohi tondũ rĩu andũ aingĩ nĩ manyuaga njohi na andũ aingĩ nĩ ũkoraga nĩ maranyua thigara na kũrĩ andũ marakĩgucia ona bangi na ndawa cia kũrebia na gwĩtheca ũmenyaga atĩa nĩ ũgũtuĩka addict tugaga atĩrĩrĩ tũkĩmatwara in the recovery journey your addiction yanjirie rĩrĩa woire mũcuba ũcio wa mbere kana drink yaku ya mbere nĩ wanjania na rũgendo rwakĩ rwa addiction pafu yaku ya mbere no hajania na rugendo rwaku rwake koguo aya maranyua othe me rugendo-inĩ rwa addiction na addiction ni ki addiction mundu amenyaga we addict riria wakinya nwa wokira kana ndungihota guikara utari na kindu kiu addiction na nikio kuona nginya thaa ici twina addiction ya indo nyingi mundu ona angiriganirwo ni thimu ni ona kabaringo ni ngari kana agikate ageciria kuri eri iyo ni rehete kaundu kau riria wona ndungihota guikara utari na kindu kiu ni addiction iyo ni addiction na addiction especially ya dawa na ki tiga kuga ati wewe season mauga am fashion drinker agaki muthenya social drinker ama social drinker tenyua occasion na ni affected cerebro ingi muno tondu metagwo party icio where beer is served for free mundu agicoka kuria raizi ri ni atukira mwiri wanjirie gwitia na tugaga drug niki drug tugaga ni kindu giothe gicenjagia uria mwiri wikaga atia ufunctionaga yani quality uria mwiri ufunctionaga oko ngoro ihuraga maita 72 kindu giothe kingiuka gitume ihure maita 82 ni drug iyo ni drug na nikio maugire maumaga makauga all medicines are drug but all drugs are not medicine medicines all medicines are drugs but not all drugs are medicines yeah ati wanywe cuba ya mbere ukoragwo rugendo-ini no anjia the moment njira yaku rugendo rwaku rwa addiction rwanjirie muthenya uria oko ni ngirathi o wanyitire muthenya uria wanyuire sweep ya mbere ni rugendo rwaku rwa addiction rwanjirie riu andu matige kunyua mangihota riu kungihotekeka ri especially he andu manyuaga ta riu ni ukuona nginya thungu na ibindi citurona no cira influence ukona ni makao maigite no ri ni mekireire ki manyuaga one glass reke tuone ithuĩ tukona thina ũmwe mundu uria wina indo ri ndanyuaga no ri otari ri anyua kirabu kigima nona riu hau hako hena thina no ndari indo andu aya makoragwo makinyite kireti ti indo mari nacio aca mundu andu aria me indo ona ndungimakora kuu no aria nundu wa nginya publicity na ki andu aria matari na middle class kirathi kingi kiho na manyuaga indo ici ingĩ nginya the process of making this thing riu no igua ici njohi cia murimo he imwe cianjagia ciathondekio na miaka 15 ingĩ 50 years old iria in the process of yake ya guthondekwo ugakora ingĩ ici cia roko brewers irekirwo nginya indo ingĩ utoi niguo we urenda kindu kill quicker as possible riu ugakora mundu ucio acio manyuaga ukaka kirabu kigima niki na rugendo rwa rukanji hau the moment wona no menye ungiaga kindu kiu mundu anjagia mituwe ngi ungigakinya kirathi gia show off ri ikoragwo ni depression acha reke tuge atiriri no personality ni kuri personality disorders na conduct disorders no nginya umenye types of personalities ni hakoragwo na sanguines melancholics choleric no nginya we menye we mundu muthemba uriku
Taru na he film ndirarikana wega uria itagwo feel something tuko na four types of personality na ungienda kwimenya wega no nginya wimenye na hau no ithuothe tukoragwo turi hau uguo taru sanguines ni andu makiritaga social life ihenya muno ukora mundu mwamenya no muthi no ni ta mwina apka miaka 30 niguo they promise ni Heaven na batiku deliver mati deliver dusa no nginya wimenya character ihana atia niguo they are short sometimes ni marakaraga magacoka ma find solution na ihenya nona ni he age mendete show off he age mendete taru men queens they pay attention to details ndungi mwira ati ni ndirathira ndiracoka no nginya mwire the process ya guthie urahuthirire ki urathire ku they pay attention to details ni urande he handu ndenda undaririe wega piu nona riu no nginya umenye personality no nginya umenye types of personalities umenye hari urathie we niguo nigetha riu mundu anyitwo riu arehwo rehabilitation center akoragwo athiete rugendo ruhana atia rugendo ru ruria wigua mundu ucio ni atwikire total independence we wokira ugicarania na gacai ri we arokira gucarania na kindu kiu na kindu kiu uguo na the moment atumira kindu kiu o kanini tu ona matibatara kaingi no kanini ga ucokia nomo ni aruta roko wira uria mundu ucio ekuruta muthenya ucio riu ari ugu niguo nomo the moment wona ndungikoma na riria waga gukoma ni mathia to extreme ona ngiuria andu aria ma affected ni maundu macio mundu ni ekunyita ukarigwo na amenya andu aya nao marugaga indo ici na mathia kwa roko brewers aya mangi mathia kwa roko brewers na aria matereka roko brewers ni ukuona nginya mundu ni athini aigithia thimu tondu muthenya ucio ndangikoma tariki ungi ni anyitire nginya thufuria ya mutumia ni endirie ona ti ngigura thufuria nguru niguo matwaragirwo wari oku andu ari in exchange niguo ungi ni ici koitirugamaga maundu weird nigetha ku maintain addiction ni haragia andu life ya addiction ku maintain is very expensive riu the moment na mundu ni akwa akimenya no kira twikaga tugaga makona andu ingi makona in that stage niguo tondu na thaici ungira muri mundu ucio nyuaga umwire wena gathina ga kunyua niguo haha mutingeiguana makona in denial ni stage tumetaga denial true denial eno ri ni aramenya niguo no we ri ni arenda gwika atia ni arenda kwi deny ya ni arenda kwi deny ku deny atiriri uguo tiguo ku uguo tiguo kuri ya na riu ono ngimwira na argument yawe ko we very funny tondu ungimwira we wina thina wa njohi reke njike atia reke nguteithie niguo mekaga atia kindu kia mbere ni magiwaga he mbia ciaku ndumirite gutiri he njohi yaku ndumirite aca gutiri uguo ni muturire wakwa ri urakuria ki na he mbia cia mundu njoete those are the argument true na mundu akiagiwa na njira iyo ri he hinya muno mukierewana niguo riria mwareherwo mundu serenity ri ni mumenyaga uyu ni ekuhona no uyu ndekuhona ungikara ona na kada mawatho mao maugite ona ti na kada iki tondu ithuothe ni kwa adoptaga rehabilitation process ni kwa adopt it is something which is universal na program iyo ranaga mieri 3 kundu guothe uguo ni kuga atiriri we free from those substance for 3 months he kindu kimwe githumburaga andu aya na kiu nikio enemy itagwo nyota na githungu tugacita cravings ungihota ku overcome cravings we rugendo rwaku ni rweka atia ni rwakinya riu hau haigaraga types of personalities na tukamabundithia na magatwarwo through that process na magekwo detox ugathambio nginya thakame gathambio we wi kiumbe kieru na ukaheo substitute uhoro wa ku overcome craving tondu no mundu no akue ni withdrawal symptoms ni ciuraga riu ni undu wa withdrawal ri mumekaga atia ni monagwo ni ndagitari na ndagitari aga prescribe wega uhoro wi the treatment process yo ya mundu ucio na uria ku overcome addiction kindu kia mbere andu acio no nginya maikare na mai maingi muno for natural detoxification go flash out karea tumendagwo maikare makinyua a lot of water within 3 months mundu ucio ni aninirwo nyota uria ni rari tho yake aninirwo nyota uma njari he kindu kimwe atigagirwo tumeraga atiriri irabu iti kuhingwo endia bangi matina thama riri urari utarari kuo mekuo no menya atiriri
he andu maturaga guku nja mena irabu cirio kuo na hetũkagĩra hau nja niguo he andu mahetũkanaga na andu a bangi niguo na matiguca na arata aku ũrĩa ũratigire matigucagia ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ it is more of personality ni more of personal principles we utue matua ukimenyaga niwe urethukia na ku overcome relapse no nginya tuthi na njĩra ithatu ma avoid 3 things tuciĩtaga PPT people places and things people places and things people ni arĩkũ people rĩ nĩ group ĩrĩa mũrathiaga nayo tondũ tugaga atĩrĩrĩ show me your friends I tell you who you are yes na okorwo he kĩndũ gĩũtana nĩ ici mũno mũndũ akũgũrĩre cuba 10 cia njohi no nĩ hinya mũno akũgũrĩre nyama kiro true he ũrata ũngĩ ũkaga hau ũguo people andũ ndũngiuga ũrathiĩ ũracenjia no ngenda ku overcome no nginya ũcenjie this group avoid ti kuga atĩ ũthiĩ ũmatue thũ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ ta niĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ndarenda ũhoro waku rĩ anjagia gwĩka atĩa gwĩtua busy kwĩjikat ona wamwĩtĩra ũkona ndarĩ interested yes places arume aingĩ nĩo mafactĩtwo nĩ maũndũ maya places we ũthiaga wauma rĩ coka kũrĩa ũrathiaga kuga wathiĩ kuona mũbira kĩrabu atĩ kũnyua thonda ũkũnyua thonda thikũ ithatũ thikũ ya kana rĩ wone mũtana akwĩre nĩkĩ ũranyua thonda kaĩ thikũ ici kũrathiĩ atĩa reke ngwĩtĩrie okorwo nĩ indo ũtarĩ ũmũthĩ nawe ũkauga the moment relapse nayo yanjagia your journey of relapse yanjagia the moment wanyua cuba ĩmwe wanyua cuba ĩmwe the moment wacera na mũrata ũrĩa ũrarĩ nake rũgendo rwaku nĩ rwanjia people places and things rĩu ti indo icio anjohia ki you must avoid them tondũ wa mbere niĩ ndona mũcuba wa njohi ũtengerete ũgĩtengeria mũndũ atĩ ũkaũnyue we so nĩyo meyoyagĩra na guoko nginya nĩguo ũthiaga kũũcaria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya bangi rĩrĩa uma mũgũnda kana kũrĩa ikoragwo igethogota gacoka ĩgoka ĩkwĩraga nĩkĩ ndũke ndĩ haha nda ndĩ tayari gũtirĩ we nĩwe woyaga mũthogoto we nĩwe woyaga magũrũ maku ũguo nĩ coordination na mwĩrĩ ũkoragwo wĩ coordination meciria maga coordinate maũndũ maya mothe magũrũ makaheo information thiĩ maitho makaheo information ona moko makaheo information oya kanua kaheo information gucia niguo it all coordinatagwo nĩ brain no things na ku avoid maũndũ macio mothe is very easy people places and things how do you avoid them nĩ kwebutania nĩ gũthama tarĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ nĩ mwarehe mwana wanyu Serenity na nĩ akiuma na harĩa mũikaraga nĩ hakuhĩ na kĩrabu mwana ũcio nĩ mũkũmũthamia mũmũtware kwa tata wanyu kana kũndũ gũtarĩ hakuhĩ na kwanyu kana mũkũmwĩka atĩa tondũ no nginya akĩ avoid icio ciothe twauga atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga avoidance rĩ tikuga necessarily atĩ ume ũrĩre kĩndũ gĩkĩ tondũ rĩu rĩ nĩ mwamũthambia mũmũtwara gwa tata wao gwa tata wao githĩ gũtirĩ na ikabi those things are there so the best way no nginya wĩ principled wĩ condition we it is more of personal principles you avoidance ni kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu wĩna power you have the pocket na wĩna maũndũ mothe no ũkĩ access but you avoid it as simple as it is niguo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ hope kũrĩ andũ aitũ ethĩ na andũ arĩa mena matuĩkĩte addicts especially youth hope ikoragwo ĩrĩ oho no harĩ andũ manjagia niho marigagwo arafu over expectance mũthũngũ agĩthiĩ ũguo akĩgio nĩ maũndũ akiuga when you are given lemon you make lemonade rĩu andũ marauga mũtũrĩre nĩ ũritũhire nĩ wĩkire atĩa waritũha rĩ kona hingo ĩrĩa ya Darwin nĩ tũngĩakorwo survival for the fittest ũguo he andũ angĩ mangĩtuĩka natural eliminate nĩguo ũguo nĩ mũtũrĩre ũyũ kĩrĩa gĩa kũhe you take ũgathondeka kĩndũ kĩega kuma hau ũguo mwana nĩ atwarĩ university nĩ arĩkia akainũka akaga wĩra aca ndwatwarwo wĩcirie na nĩguo professor maugaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ university ũcoke ume gũtarĩ na idea wa grasp we wĩna kĩ we wĩna thĩna na
miaka yothe nita waste ura waste kuri kindu no nyende tucokere haha thutha bwana Ngararigo hanini neto ndio na ndagika ni tutengeretie no ni tukwihoya ukorwo gitutariria atiriri haya watwira uhoro wa mundu uria addict au mari avoid PPT, people places and things andu aria akora andu aria riu akora aya nao watwirire makoragwo maria arwaru ni undu uria makoretwo hi mathumburitwo ni mundu ucio umuonaga ukamwira riu we wake magirire kumuteithiriria tia kana magirire kuhona ati ona utondu makoragwo marwarite nginya matiendaga kuona mundu ucio tugitwarana na wendo ruru ri tugaga is a system system tungioya for example tu digestive system ungihitia weherie kanua iyo system ndingiruta wira ungihitia weherie mumero system iyo ndingiruta wira niguo ungiheria nda ndingiruta wira niguo ugu tugaga atiriri twi system ithuothe na in the process of gweteithia mundu uyu ri recovering yake ri ona tumekaga kindu gitagwo family therapy niguo tuma provide a platform ya ku reconcile na gutrust mundu uyu tondu angiuma coke gutrust angiuma coke aje ukondemagwo angiuma coke tariu thino ni koragwo na andu aingi twandanona mundu auma agacoka agathie kunyua ringi na bunjo niki sometimes mauma ri andu mangirege ku family therapy ni getha monio tugaga addiction ya tu both sides the direct user and the indirect user riu mangiuma gutwika mutumia acererwo ni aratake akamasafia cai na ikombe nguo agacoka akauga na ndabakite kugura ikombe no uria na machohi make tiko ndirambire kumwika ati niguo nona akamwira kunywa gaturungi no mbeca ciothe ni turahũthĩrire na ndaugite ndikugura ng'ombe kana ng'ombe yakwa ri ndirorire hari uria na machohi riu ri ni kumunina uramunina psychologically niguo na ni andaga wika revenge akauga atiriri uguo na ona uguo na matira ndambura uguo ni ndamathĩnirie uguo ni ndamathĩnirie rambirite na ni mukunjua so they go back magacokerera muturira wao kuona makimenyo ruguo andu aya mauma mabataraga proper support na kunyitirirwo no ko ni ukwaria ndukaria kiiguaga no ko ni ukwaria ona ndi ona bata wa kwaria tondu githinyu mwenda mutingirorera mundu agithie true indo icio ri ukompete na muturira na mwe wa mundu uyu ri hatirĩ na comparison haya ni kurikia turarikia kiugo kia mwisho ukwira ate aciari na andu aria maragerera maundu-ini mau na hihi no ukorwo gitwira mukoragwo ku na ni njui ni twarikanira ni ukurehe itangatho ndimere moke yes ni ngumera niguo ni ndimere ati kaingi na kaingi ni turigitwo kuratwo gutwara andu aya undu matire na information true no rehabilitation o haria ungira to nginya okay ati moke itu rehabilitation ni nyingi muno na ni irateithia society niguo guteithia ku eliminate so many maundu indo nyingi muno thiini wa society uguo mundu ucio rigitwo gwika ate na mundu uyu ni acario ni acario uteithio wa rehabilitation andu a moko meko rehabilitation na meko rehabilitation ire masupportwo wega niguo na mauma hau uguo ithu tukoragwo haria mundu ngenda gutuona tukoragwo haria Kahawa Sukari Estate mundu ngingera na barabara yo Akiuliva Road orie Serenity ona orio hau uguo ni agutukora na ni aguteithika niguo na ungejetikerie mundu ngenda gukihurira thimu ndikimutariria no ndikimiheane njuge ni 0706 343 985 0706 343 985 no nyende kumenya atiriri utanarikia riria andu aria mena mundu umaremete tondu kuri andu matangireheka ni maruaga muno mena bunjo matingi guthikiriria ni mugiragira mundu mwana ithu ni tugiragira mundu mwana na ni tondu undu ucio ni ura recognize tunginya ni thirikari nginya sometimes nito involve mundu ungikorwo ni atuike ni violent kabisa ni tukua borithi agathie okana na akarehwo no nitumugiraga tumagiraga na nikio ona tukoretwo twi muhari wa mbere ni gukorwo turaha provide andu acio solution niguo na no njoke ndimere he undu ungimendaga ni marenda guteithia mundu uyu no gutire mundu urenda kumenyeka ni we behind ki uhoro ucio riu no hone hakoretwo hakiritwo muno ni either mu choose kumurehe na mu choose kwiyumiria mumwire no nginya acenjie no nginya acenjie na mukumuhe uteithio uyu wa gwika atia wa gucenjia ni ndanyita uria urauga ati mutirenda mundu wi family ini urenda kumenyeka ni uramurehire ni getha auma ri makona that fear ati urangua atia giatumire undu wareku nona koguo no nginya meyumirie ni ngumera atiriri ni gaturute wira uyu wega ri ni tukoretwo na challenge iyo matireyumiria wega marenda guthakira na guthutha matikabremo na ni murimu urateithia ndungeteithia wika ati murwaru no nginya twarwo thibitari akiendaga kana atekwenda ni getha ateithike na ndugukuhithirira niguo
hau nĩ hokorwo tũhena haya kigeithia andũ a Serenity tũrĩkie reke ngeithie group ithatũ tũkorwo nacio ngeithie andũ a PCA Nyonjoro kũu nĩkuo thomaga ngeithie andũ a Kundarira na ndĩmendithĩrie mwaka mwerũ na andũ a Ndũndũri gwa Kĩongo nĩguo ndamũgeithia mũno na andũ akwa Serenity ndamũgeithia mũno na mwaka mwerũ nĩguo amekara mwe connected. Thank you ndagĩtarĩ Ngarariga nĩ wa gũka Ngai wa muoyo mũrathime na mũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria anake aitũ mũno ona airĩtu arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ũkĩ ũcio wa gũkorwo hihi ndawa cia kũrebia. Thank you and God bless you nĩ ũndũ wa gũka kũmarĩria. Thank you mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ndakĩmenya nĩ wakĩmenya o kaũndũ kamwe kana twĩrĩ atĩ rũgendo rwa gũtuĩka addict nĩ rĩrĩa woya mũcuba ũcio wa mbere ti hĩndĩ ĩrĩa atĩ wambĩrĩria gũkoma mĩtaro-inĩ atĩ wanyua wa mbere ũguo ũmenye wĩ thĩinĩ wa kothi ya gũtuĩka addict na ũngĩhota gũtiga rĩ kaba ũtige kana ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka ndũgagĩkinye hau. Depression ũtige gũtũma stress cika graduate igatuĩka depression ũtige kuona andũ ta makũmenete menya wombirwo wĩ wiki ũtũre wĩiguage na wĩyendage tondũ ũngĩmena nĩ wamenwo ũrĩonaga ta andũ makũmenete na hihi matikũmenete nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩratoria kĩrĩa gĩ nja waku koguo rĩ ndũkaneire na ndũkanemene mũkũmbia gũkĩririe ena gĩtũmi gĩake kĩa gũtangwo nĩ andũ no tige kwĩira ũkĩra ĩkĩra gakuo gaku karĩa kega okorwo wĩhake tũmaguta ona okorwo ndũrĩte Ngai nĩ egũkorwo agĩgũtongoria na mũthenya waku nĩ ũkwagĩrĩra ndũgathiĩ haraya tũthi thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha tũingĩra ikereka rĩa Ndurumeni matũra-inĩ njĩtagwo Ngĩcua Kariuki na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwendete mũno makĩria na nĩ egũkwenda ona makĩria weyenda na no tũgũtonga in Jesus name.